Ndakoire murata na muthikiri wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra no ya rwega rwa mana tukirora uria Ngai ahingaga mirango itu twaniriria kuingira mirango fulani no tukaringaringa tukahoya ona tukehinga kuria irio no Ngai akamihinga tugatura twihokete Ngai ati undu mona ni ukuhanika no unfortunately undu ucio kaga kuhanika tukona ta Ngai na he brother umwe waigite hindi imwe Ngai anyitanire na thu ciakwa kunyarira ugakinya handu karigo mwathani kai kurathia atia na ira ni turonire ati njira imwe ya kumenya Ngai ni ahingite murango ucio ni riria maundu macenjia githithi giacenjia kuria urakenagirirwo andu ni manjia gukorora na manyira ni marigo uyu niki areka guku kambuni urarutaga wira ugakenerwo andu ni mararigwo what is this one doing ona wageria gwika atia gutire mundu urona wega waku iyo ni sign ati Ngai ni arakwira tokorwo grace yaku ya guikara hau ni yathira ni kahinda gaku ga ku move forward no muthe no ndera turore njira ingi tungimenya Ngai ni ahinga murango na no tuhote kumutrust na guthie na mbere kumucuthiriria ona riria ahinga mirango iria turahoya tukiriraga atuhingurire ndenda wicirie kana uririkane hindi wanenda kindu kakiririria biu ugakirumirira no unfortunately ukagukiona kindu kiria ureciragia no kunengerwo ukaheo something that is less attractive kindu urarigwa giki niki ukageria kuforo kindu piu ukageria no karuta besha hiyo ukagethithinira no ukaheo something that is less attractive tokorwo ni a certain position ukageria wothe ungika nigetha promotewo no ukona ndona promote waheo kindu tangirendire kana okorwo hi ni undu fulani you are given something utangi celebrate leke ngwire my brother my sister not wihoke Ngai tondu riria Ngai aetikira tuhenio leke njugi uguo riria Ngai aetikira irathimo citu icenjanio ni aramenya uria areka onokorwo ni hari maundu maingi muno tungigweta ultimately tondu Ngai onaga ikirigereria arugamite kiambiriria no mwihoke na tokorwo wi haho muthi ni uraigua ngoro yaku ni turaga na uchungu tondu no waheirwo kiria tungikataga na thungu a raw deal ni wahenirio uria weciragia guguthie tiguo kuri ndi haha nigetha ngumiririe na kigo kia Ngai ngwire Ngai ni aramenya uria areka ndukarute Ngai mahitia nguririkana gono rwa Jakubu niwe turaritie horo wake ira no muthi no tukwari horo wake uria arutire wira miaka 7 nigetha heo kairetu endete getagwo Rakeli arora kairetu kiu ngwiciria kaigua ngoro kuringika kwaja mandiko maigaga ati ni undu wendo endete kairetu gaka miaka 7 yonekanire tari muthenya wahituka kiruta wira ndari na tuindo ndari na kindu angiarehire tawari akiuga kuruta wira miaka 7 nigetha negerwo kairetu gaka na kiruta na kio bio na mandiko maraiga riria gwakinyire uhoro wa kuheo muiritu uyu agicenjanirio he muiritu ungi wariho ucio na ndamwenda kumuona mandiko maigaga arianga na maitho matari mathaka hi ona ndangiamurorire meri mandiko maraiga ati na gwakia rucini thoni kuria kiambiriria 29 mweri wa 25 na gwakia rucini ri Jakubu akiona ati ahetwo rea tondu ucio Jakubu akiuria Labani atiriri ni atia uwanjika githi ndirakutungateire ni undu wa Rakeli uhenetie niki ni maita maigana twanaigua ni tuhenetio turutite wira we have done our best ni twikite we have been honest uria wothe tungienda no handu ha kunengerwo Rakeli uria turendaga twaheo rea reke ngwire Ngai ni aramenya uria reka ndiramenya ni kuria andu mangiuga nekio ni oguo onake akihenetie ithe akihenetie brother yake that is okay no Ngai ni areraga thino wa big picture kana akoragwo involved kinya thino wa punishment ino no tugerie kuona Ngai agikate no tugerie kuona Ngai akipanish Jakubu ni undu uria ekite no reke ngwire my brother my sister thino wa punishment ukrowa meta punishment ni kuri na uingi wa tha cia Ngai uronekana tha cia Ngai ironekana atia tha cia Ngai ironekana atiriri Ngai ni amenyaga ati ndakunengerera Keri we tuona turia tukagia tuingi ni twiri ni twiri no ugitikira ngunengere choice yakwa ni ndi Ngai ni ndirona ni ugateithika muno na rea gukira hari Rakeli
Rakeli uraiga no urenda hindi mwe mukiura ni agakua mihianano ya ithe tondu ni ndiramenya ngoro yake hana atia. Uyo wacuthiriria face value ukaga kuona uria Ngai arona maundu. Rĩrĩa Ngai etĩkĩra ũhenio nĩ tondũ nĩ aramenya nĩkĩ kĩ mbere. My brother, my sister, don't always insist on your way. Tiga kuga atĩ no nginya negerwo Rakeli, no nginya negerwo Rakeli. Nĩ harĩ gĩtũmi, onokorwo nĩ kũrĩ ho rarĩ hihi nĩ ũndũ ũrĩa wekire. Ona angĩkorwo you think what you are going through today nĩ punishment nĩ ũndũ ũrĩa wekire. No nyende ũhingũre maitho na thĩinĩ wa punishment ĩyo wone tha cia Ngai. Jakubu nĩ onire tha cia Ngai. Nĩ amenyaga atĩ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga 12 ĩrĩa ngakũnengere nĩgetha wĩtwo Isiraeli, mĩhĩrĩga 10 ĩgakorwo yumanĩte na na ndungata yake Leto ndarĩ na potential. Actually ndiramenya ukiuga ume gũkũ rĩrĩa ndĩ na mũtũrĩre mũraihu tondũ akuire on the way magĩthiĩ Bethlehem nĩguo mandĩko matĩra ndaikarire gwa kahinda karaihu. Ngai nĩ arona ũguo, no we ndũrona. Ngai nĩ aramenya nĩ wĩna potential wa gũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũndũ ũrĩa ũrathingata na Ngai akahinga mũrango. Ahinga mũrango, tiga gũtũra na marakara nĩ ũndũ wa Ngai. Ĩra Ngai, I don't understand but I choose to trust you. Mwathani ndiramenya nĩkĩ gĩatũma ũhinge mũrango ũcio, ndiramenya nĩkĩ gĩatũma ũreke negerwo Rakeli na negerwo Lea, na ndirarutagĩra Rakeli wĩra. Rĩrĩa Ngai ahinga mũrango wa Rakeli akũnengere Lea, mũcokerie ngatho. No igue no ahenio, no mwĩre nĩ thengiũ. You may not understand nĩkĩ areka, no reke ngwĩre after all is said and done nĩ ũkamenya nĩ atĩa Ngai ekaga. Nĩ ha mũtũrĩre ũkũnengerete Lea handũ ha Rakeli. Nĩ ũraigua wĩchite tokorwo nĩ broti ya mũgũnda waheirwo ĩrĩa ĩtangĩgũkenia, tokorwo nĩ inheritance waheirwo, ũrarigwo nĩkĩ gĩkĩ ndaheirwo. Little is much with God. Reke ngwĩre Ngai atuĩka involved thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Lea nĩ ũkũhahũka. Tondũ ũyũ ũramena akagĩa mwana after another na nĩ ũgetwo rũrĩrĩ. No reke ngwĩre ũrĩa ũraiga nĩwe ũrenda, Ngai nĩ aramenya ndũrĩ na so much promise in future wĩnake. Ngai ahinga mũrango wa Rakeli, mwĩhoke. Tiga gũthiĩ na mbere gũtũra na marakara ũkĩmũnegenagia ũkĩiguaga ũru tondũ nĩ wahenirio. Ona tha cia Ngai thĩinĩ wa kũhenio gwaku, tondũ reke ngwĩre Ngai nĩ oyaga magwa maitũ na akamatua rũgoci. Nĩ oyaga kũhotwo gwitũ na agagũtua ũhotani. Thiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, ona akũnengere Lea, Mwathani no gũkwĩhoka tondũ tha ciaku nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩra atĩ maita nĩ maingĩ marĩa mũtũrĩre ũtũheaga Lea rĩrĩa tũrenda Rakeli, na twanakinya handũ tũkarigwo Mwathani nĩkĩ kĩratũma tũhenio, nĩkĩ kĩratũma maũndũ monekane ta maratũthũkĩra rĩrĩa tũreciragia nĩ mekwagĩrĩra. Na tokorwo hena my brother na my sister ũraigua kayũ gakwa mũthenya wa ũmũthĩ na hau nĩho marĩ, ndahoya ũmomĩrĩrie, ũmateithie kuona tha ciaku na ũtugi waku thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa marahĩtũkĩra, thĩinĩ wa Lea ũrĩa manengeretwo na tiwe mendaga. Mwathani mone guoko gwaku gĩkĩmahingũrĩra mĩrango na ũkĩmahotanĩra na njĩra nene. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Twahoya kũrĩithio nĩwe mũthenya wĩ wothe, tha ciaku wega waku na ũtugi waku ituonekanĩre. Maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani. Gĩtũrere na maitho maku matha, tondũ wĩ Ngai ũtũiguagĩra tha ona rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na maandĩko maku maratwĩra mathĩna nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai, no mahonokagia kuma kũrĩ mo mothe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Samiyeno Ngai, thank you mũno. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kwĩrorera. I don't take it for granted. Ngai agwĩke wega na agũtuge na mũhe mũthenya ũyũ ũrĩtwo nĩ tha ciake na ũtugi wake. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ngai akũnengere Lea rĩrĩa ũrendaga Rakeli, mwĩhoke. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asanteni sana. Tidia ithayo.